Mrembo akosana na mpenzi alipomwambia atunge mimba yake. Ĩĩ. Mũndũrũme ũmwe nĩ arerire mũirĩtu makoretwo me ndũgũ wa ũkũrũ wa mĩaka 28 atĩ we tondũ nĩ akoragwo na mũtumia ndararĩ na itanya rĩa kũgĩa kana kangĩ. Ũguo rĩ, mũirĩtu ũcio athiĩ acarie kũrĩa mathondekagwo ndeo ĩrutwo mara moja. Nake mũirĩtu ũyũ rĩ, akoretwo agĩetha mwana gwa kahinda karaihu mũno. Aramũririe atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma ũnyũnũhe niĩ na nĩguo ngoretwo ngĩhoya Ngai ahe kana ũcoke ũnjĩre ndĩkarute? Mũndũrũme ũcio aramwĩrire atĩrĩrĩ, wenda wega rĩ, kana kau nĩ kehere mara moja. Ndirĩ na mbeca niĩ. Rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩmataara rĩ, no Benjamin Wangarĩ na mũthuri ũgwĩtwo Makungu wa Ngũgĩ. Gĩkũyũ. Ati Jombi alia mkewe kubadilika kuwa katili baada mchepuko. Mũndũrũme ũmwe akoretwo agĩteithia mũtumia wake kwa mĩaka mĩingĩ na nĩ arakinyire handũ arahara. Ahara rĩ, mũtumia arathiĩ na arakorwo akĩmwĩka matharau, ndaramuonia wendo, kũmũrumithia gwĩ ciana, na to ũguo tu, ona nĩ athamĩte agathiĩ maraikara na mũndũrũme ũngĩ no nĩacokaga agoka mũciĩ. O gũgĩcena cenia ũrĩa gũikaire. Mũthuri ũrĩa rĩ, augire atiganwo nake. Haya, tũthiĩ. Ceceni hakuhĩ nawe.